Etagwo James Kagece. Na aimire gũkũ agĩthiĩ Saudi kũruta wĩra kuo. Nĩkuo athire, na athiĩ kuo rĩ, agĩthiĩ agĩthiĩ akĩnyitĩrwo kuo. Anyitĩrwo kuo rĩ, anyitĩrwo kuo rĩ, nĩguo rĩu acokire agĩtwĩra atĩ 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 nĩ anyitwo nĩ ũndũ wa kũgũtha nĩ ũndũ wa kũgũthana na ngari. Nowe nĩwe wagũthĩtwo na ngari. Aimire Kenya 2020. 2020. Corona ĩgĩũka kũ hit. Aimire gũkũ mweri wa ĩtatũ nĩgetha mweri wa ĩna tũingĩre corona. Ĩĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũranyamũkĩra. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV wĩ Kenya, Afrika, nja wa bũrũri na itonga ciothe na harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ na nĩ ũtwamũkagĩra. Thengiũ nĩ gũcagũra gũtwĩrorera. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna tabarĩra ya mwanya mũno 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 makĩria ĩrĩa tũkorwo tũkĩ host maitũ witũ wĩ haha. No njuge nĩ ya kĩeha especially kũrĩ bamĩrĩ yao na andũ arĩa makĩrĩ na andũ ao nja wa bũrũri tondũ mamwe ma maũndũ marĩa tũkũgweta haha nĩ maũndũ makoretwo makĩonekana na hihi makaga gũtĩkwo serious kana magekora we mwĩroreri nĩ ũĩ twanakinya haha ngakwĩra nĩ tũragĩra mwĩrĩ kũrĩa Saudi wa mũndũ ũhurũkĩte na tũgathiĩ tũkamũhurukia kũrĩa Kitale. Kwana kuona cases nyingĩ twanakorwo na mami wa mũndũ wohetwo kũrĩa Saudi na mwana wake onake akorwo ohetwo oro kũu. Koguo gwĩ case nyingĩ mũno haha twana solve ciĩgiĩ Saudi na mabũrũri maya ma Arabu. No mũthenya wa ũmũthĩ twĩna tabarĩra ya mwanya mũno mũno makĩria, but mbere ya gũtarĩria ũrĩa kũhana kana ũrĩa gwathire tondũ maitũ akĩrĩ haha nĩgetha atũhe tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center kana Express Terrazzo and Tile Center arĩa marĩ harĩa itũra rĩa bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ mita 200 kuma RFH Hospital, na no wega gũgĩkũririkania mendagia kana mekagĩrĩra andũ terrazzo na magekĩrĩra andũ tiles na magakwenderia cioro, showers, sinks na taps na accessories ciothe cia mũciĩ. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũraka mũciĩ waku, nĩ ũraka apartment, nĩ ũraka godown, nĩ ũraka kanitha, nĩ ũraka hostel, nĩ ũraka cukuru ona petrol station na mĩako ĩyo ĩngĩ o yothe, na nĩ ũgũbatara imwe cia indo icio, ngwĩciria no ũmacerere hau ndagũtarĩria kana ũmahũrĩre thimũ 0798 333 000 na nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ũtungata ũcio megũtũma na site matũme mabundi, mabundi moke moe measurements ũthondekerwo quotation na wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrio on time. 0798333000. Reke ngaribice maitũ witũ haha etagwo Magdalene, no rĩu Magdalene Wanjirũ wa Kuria, ndikana ngũmwĩta nyina wa Shadrack kana nyina wa Mwangi, kana nyina wa James, o ũrĩa rĩgĩtwo rĩtwa no rĩa no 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 rĩrĩa twĩhũthĩra. Karibu sana gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ njũĩ ũmenyerete kwaria ka microphone-inĩ ga kanitha. No rĩu hena kangĩ gakũrorete gaka ndũrabatara gũkanyita. Ĩĩ. Ta tũgeithie ũgeithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ũrorete kamera ĩno ĩ nĩgetha akĩgeithĩke na wanĩrĩre. Oh, nĩ ndamũgeithia. Njĩtagwo Magdalena Wanjirũ, ndĩ TV-inĩ na nĩ ndamũgeithia. Ĩĩ. Rĩu rĩ Magdalena witũ rĩ, Nderwo umĩte kũrĩa kawaida. Ĩĩ nyumĩte kawaida. Ĩĩ nĩ ngwenda wananĩre hanini. Nyumĩte kawaida. Ĩĩ. Na rĩu nĩ ngwenda rĩrĩ maitũ witũ. Tondũ ngwĩtĩte gũkũ tondũ nĩ ũĩ nĩ thimũ ndahũrĩirwo. Ngĩrwo hena mũriũ waku itoĩ kana nĩ ũrĩa mũnini. Nĩ ũrĩa ũcokete ũyũ. O nĩ ũrĩa ũcokete ũyũ twĩnake gũkũ studio. Nĩ ngwenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ. Nĩkĩ ekire na aumire gũkũ Kenya rĩ na athiĩte gwĩka atĩa na athire kũ? Athiĩte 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 Abo tũrĩ etagwo atĩa? Etagwo James Kagece. Na aumire gũkũ agĩthiĩ Saudi kũruta wĩra kuo. Nĩkuo athire. Na athiĩ kuo rĩ, Agĩthiĩ agĩthiĩ akĩnyitĩrwo kuo. Anyitĩrwo kuo rĩ, anyitĩrwo kuo rĩ, nĩguo rĩu acokire agĩtwĩra atĩ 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 nĩ anyitwo nĩ ũndũ wa kũgũtha nĩ ũndũ wa kũgũthana na ngari. Nowe nĩwe wagũthĩtwo na ngari. Ũcio wamũgũthire rĩ, agĩcoka akĩmũgarũrũka. Agĩcoka akĩmũgarũrũka, rĩu agĩcoka akĩmũgarũrũka, rĩu handũ ha handũ ha harĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ wona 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 ndeka wona ũreke ndute wĩra ĩ, wona ndaruta wĩra rĩ, ngari nĩ ngari nĩ ngũcoka nĩ ngũcoka ngũrĩhe, nĩ ndĩrĩkũrĩhaga ngĩrutaga wĩra. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, ndaiganirie nĩ ũguo. Kũrĩa aikaraga rĩ, kũrĩa maikaraga rĩ, rĩu nĩguo acokire agĩũka. Akĩmũkora akiugĩrĩrio nĩ andũ rĩu ũyũ rĩu woka rĩu ũyũ rĩu woka. Nĩguo rĩu nĩguo rĩu okire agĩcoka agĩũka akĩnyitwo, rĩu anyitwo rĩ, rĩu rĩu ũyũ rĩu amũigĩrĩire atĩ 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 nĩ amuoera kahiũ. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire rĩu anyitwo na cira ũcio wa ngari ũrĩ oho. Ĩĩ. Rĩu maitũ nũ wakũhe ndeto icio? Nĩwe ũhũraga thimũ, nĩwe ũhũraga thimũ akauga nĩ anyitirwo, na anyitirwo nĩ ũndũ wa ngari, na nĩ ũndũ wa rĩu atĩ nĩ kũigĩrĩrwo rĩu ũguo rĩu atĩ nĩ oire, rĩu ũyũ wokaga nĩ amuoeire kahiũ. Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ ekĩte accident? Ĩĩ nĩ ekĩte accident. Accident ĩno nĩyo yatũma ohwo? Kana ĩyo ndanohwo? Onao no atũmĩtwo ho rĩu korwo rĩu ndaregire korwo nĩ korwo ndanyitirwo rĩ, rĩu nĩ angĩarĩhire ngari ĩyo, no rĩu nĩ waigua rĩu mũndũ ũyũ rĩu nĩwe wokire, rĩu nĩwe wokire rĩu gwĩka atĩ, Gũtũma anyitwo. Gũtũma anyitwo rĩu. Koguo hena cira wa ngari. Ĩĩ. Ũrĩa ũtũmĩte akorwo e thĩinĩ. Ĩĩ, na rĩu ũcio rĩu wa kũigĩrĩrwo atĩ atĩ nĩ amuoya kahiũ. Okay. Ndeto ici ciothe rĩ, hena mũndũ wa na nja ũmũhete ndeto icio kana mũrũ wanyu kana mũrũ waku nĩwe ũkwĩrĩte ndeto icio? Aca nĩwe ũhũraga, nĩwe ũhũrĩte thimũ akaiga. Koguo mũtirĩ na mũtirĩ mũrahota kũmenya kana hihi ũguo nĩguo kũrĩ? Aca tũtirĩ twamenya ũndũ ũngĩ tiga rĩu ũguo rĩu atwĩraga rĩu. Ĩĩ. Mwĩna mũndũ ũngĩ mũĩ kũu Saudi? Aca. Athiĩte kũruta wĩra ũrĩkũ? Athiĩte ona ndiũĩ athiĩte kũruta wĩra ũrĩkũ. Ĩĩ. Okay. Athire rĩ? Ndirikana kũririkana. Ngĩririkana mwaka ũrĩkũ. Ndũngĩririkana. Ĩĩ nĩ mwaka Haya, ta twĩre atĩrĩrĩ maitũ, wendi waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ njũĩ nĩ tũgwĩta brother yake haha nĩgetha atũhe details icio. Nĩ njũĩ we no no ciriganĩre, no nĩ njũĩ brother yake no akorwo na details icio. Na brother yake no egũcoka atwĩre ona nĩ agent ĩrĩkũ ĩyo yamũtwarire. Nĩgetha tũngĩnyita agent rĩ, tokorwo agent no matũhũthĩrie kũhota kũmenya kĩrĩa gĩatũmire anyitwo kana hihi ũguo augĩte nĩguo. Tondũ wa mbere haha ndĩramũririe no nginya twambe rĩrĩ, twambe tũtaũkwo kana ndeto ici aheanĩte nĩ cia ma. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩndũ kĩa mbere. Akorwo nĩ cia ma rĩ, kũbatiĩ gwĩkwo atĩa? Nĩ wanyita? Ĩĩ, koguo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Koguo nĩ njũĩ brother akĩoka haha nĩ egũtũtarĩria. Rĩu wendi waku nĩ ũrĩkũ ta twĩre? Niĩ wendi wakwa rĩ, niĩ wendi wakwa nĩ aime kũu, nĩ aime kũu njera, anjokerere, tondũ ndagĩthiaga gũkĩnyitwo athiaga kũruta wĩra. Ingĩona acokete gũkũ rĩ, niĩ no njigue gĩkeno gĩakwa ngenete. Okay. Ndĩrenda ũrore kamera ĩno warĩrie thirikari kana agent kana mũndũ ũngĩ o wothe wĩna ũhoti wa gũkorwo akĩmũrehe gũkũ. Niĩ ndĩraiga mũndũ wa wendi mwega kana thirikari, niĩ ingĩenda mũndũ andeithĩrĩrie acokie mwana ũcio wakwa, ũndũ angĩcoka gũkũ rĩ, niĩ no njigue ngenete. Okay. Thengiũ maitũ, nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia na nĩ egũtũma mwana ũcio waku wa mbere onekane, Ĩĩ, nĩguo. ũmenye njera, ona njera mũtirĩ mũramũhota kũmenya njera ĩrĩkũ. Njĩra nĩ ekũheanĩte kĩrĩa gĩa Okay. Ekwarĩtie naũ? Nũ aragia nake? Aragia na ũyũ. Nĩwe aragia nake. Okay. Ĩĩ. Haya, thengiũ mũno maitũ. Ĩĩ. Reke rĩu njaranĩrie na brother yake nĩgetha atwĩre nake nĩ atĩa oĩ, nĩ atĩa oĩ na nĩ atĩa mahotete kwaranĩria. Na kũngĩkinya ũguo nĩguo kũhana, Ĩĩ. nĩ njũĩ no tũgũtigĩrĩra nĩ agĩcoka, nĩguo? Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, thengiũ. Ĩĩ. Okay. Kwerwo atĩa? Ti kũũru. We nĩwe wetwo Shadrack? Nĩ niĩ njĩtagwo Shadrack Mwangi Kuria. Okay. Ĩĩ. Maitũ tuma nake haha oro rĩu. Nĩguo. Na nĩngwendaga arie, onokorwo nĩngwendaga na information ĩyo, ndangĩhota kũririkana details icio ĩ. Nĩguo. Nĩngwendaga arie tondũ nĩwamenya tũngĩmũima kamweke arie na nĩ mwana wake rĩ, Nĩguo, nĩguo. ahota kũritũhĩrwo mũno. Nĩma. Rĩu rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ. twĩ haha mũno mũno kwamba kũ understand details icio. Ĩĩ. Na fact ya some of icio iria ngũkũria, Ĩĩ. nĩgetha itũteithie kũhota kũ understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩguo. Rĩu rĩ, ũyũ tũraria ũhoro wake hano harĩ we? Ũrĩa tũkĩte kũrora gũkũ ũmũthĩ nĩ my brother. Ũcio ũretwo James? James Kagece Kuria. Okay. Ĩĩ. Nĩ wa gatandatũ gwitũ. Nĩ wa gatandatũ. Ĩĩ. Nĩ we ũgũcokete? Nĩwe rĩu niĩ anjokete. Okay. Koguo nĩ mũndũ wĩ over 30 years? 33. Nĩ wa 33. 92. Okay. Ĩĩ. Haya, rĩu ũyũ James Kagece rĩ, Ĩĩ. oimire Kenya rĩ? Aimire Kenya 2020. 2020. Corona ĩgĩũka kũhit. Aimire gũkũ mweri wa ĩtatũ, nĩgetha mweri wa ĩna tũingĩre corona. Okay. Ĩĩ. Koguo nĩ mũndũ wĩna mĩaka makĩria metano kũrĩa Saudi. Makĩria metano. No nĩ acokire agĩcoka after 2 years. After 2 years nĩ acokire 2023 agĩũka. Nĩ Nĩ 2022. 2022. No ngwĩciria harĩa athiragĩra 2023 o hau athirĩire March. 2023. But I think tatiga boga athire 2020. Koguo 2021 akĩnina mwaka ũmwe, 2022 akĩnina mĩaka ĩrĩ. Koguo okire 2022. 2022. Nĩ okire. Na agĩcoka ndaikarire. Okay. Agĩcoka. Ĩĩ, tondũ okĩte kuona kana gake atigĩte katagĩtwo. Okay. Agĩcoka na mũciĩ. Agĩũka akĩona mwana ona ndaikarire, akĩhũrĩrwo thimũ ya wĩra agĩcoka. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ndarĩ acoka na gũkũ. Okay. Ĩĩ, rĩu tũracokire kũnyita report last year. Mweri wa ĩnana. Nĩguo atwĩrire nĩ anyitwo. Okay. Ĩĩ, na ambire gũka atĩ tũtiambĩte kũmenya. Tondũ magũthana na ngari rĩ. Tũhe karũgano kau uga magũthana na ngari. Ĩĩ, magũthana na ngari. No rĩu watũhe ta tũkũĩ. Rĩu rĩrĩa ndotwĩre nĩkĩ gĩathire na mbere. Agũthwo nĩ ngari rĩ, nĩ aikarire kĩndũ mĩeri ĩrĩ atarĩ aria. Koguo nĩ agũthirwo nĩ ngari. Nĩ agũthirwo nĩ ngari na agĩthiĩ akiuga we nĩ athiĩ thibitarĩ, agĩtwĩra. Nĩ athiĩ thibitarĩ, rĩu acokire gũtwĩra thutha-inĩ. Haya, agũthwo nĩ ngari ya magũrũ kana ena ngari yake? Ena ngari yake. Okay. Ehe. Akuaga taxi. Okay. Oh, akuaga taxi. Akuaga taxi. Koguo Noguo athiaga wĩra wa taxi. Ĩĩ, no tiguo wĩra ũrĩa arutaga haca. Ĩyo nĩ yarĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa atarĩ wĩra. Ĩĩ. Part time. Nĩ part time. Rĩu agũthwo nĩ ngari, nĩ Arutaga wĩra ũrĩkũ? Athiĩte kũruta wĩra ũrĩkũ kũu? Athiĩte mũkawa. Okay. Kũruta wĩra wa mũkawa. Ĩĩ. Rita rĩa mbere kana rĩrĩ rĩa kerĩ? Ona rĩa mbere. Okay. Tondũ kambuni ĩyo rĩ, noyo arĩ nayo. Okay. Ona thaa ici tiga rĩu nĩ taraigue njera rĩ, Ĩĩ. ndiguĩte gũcenjia gwake. Okay. Ĩĩ. Haya, koguo rĩ, athiĩte kũruta wĩra wa mũkawa, Ĩĩ. no part time yake nĩ akuaga na taxi. Nĩ akuaga na taxi. Koguo ona hĩndĩ ĩno no arutaga wĩra, No arĩ. no arĩ gĩthaa gĩa part time agĩkua na taxi. Ĩĩ. Haya, twambĩrĩrie hau. Ĩĩ, rĩu haha taxi agũthwo rĩ, nĩ aikarire kĩndũ 2 months. Okay. Atarĩ atũhe, tũtarĩ twamũnyita. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa twamũnyitire rĩ, nĩguo atũheire detail atĩ nĩ agũthwo, na acoka mũthigari ũrĩa mokire kũmũrorera kĩci rĩ, nĩ amũgarũrũka. Tondũ aya marari kĩarabu erĩ. Mwarabu na mwarabu marari kĩarabu erĩ. Mũgũthi nĩ mwarabu? Nĩ mwarabu. Okay. Marari kĩarabu erĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mathire harĩa rĩ, ũgakorire cira nĩ Wagarũrũka. Wagarũrũka. Nĩho acokire magĩthiĩ igoti-inĩ. Agĩtuĩrwo nĩ akiuga we rĩ, nĩ arĩrĩhaga ngari through salary yake. Nĩ arĩtũmaga. Hau rĩ, magĩcoka ndiũĩ kana nĩ kũiganĩra mataiganĩire na ũrĩa mendaga kana nĩkĩ. Ũyũ mwarabu ũyũ waigire nĩ agũthwo rĩ, akĩmũtũmĩra cousin yake. Cousin ũcio rĩ, akoragwo e mũthigari wa njera. Kũrĩa maikaraga. Amũtũmĩra kũrĩa maikaraga rĩ, ũyũ rĩ, makĩona mũndũ akĩingĩra. Nĩ mũndũ matoĩ, na makĩenda kũmenya nũ. Hĩndĩ ĩrĩa mamũririe, makĩmũria nĩwe ũ, nĩwe ũ rĩ, ũyũ nĩ kũra orire. Athiĩ athire akĩripot. Okay. Akiuga nĩ amenya mũndũ ũrĩa ũkũmuoire na egũthiĩte amuoera kahiũ. Kahiũ, ehe. Kahiũ. Rĩu cira ũcio nĩguo wamuohire. Rĩu akĩgĩrwo nĩ thigari cia kũu. Koguo cousin ya aya agũthire na ngari rĩ, cira no wamba wathira no iga Ũcio nĩ arĩrĩhaga. Nĩ arĩrĩhaga. Haya, cousin ũcio atũmwo Nĩ atũmwo. Nĩ ũndũ wa arĩa kwaga kũiganĩra. Nĩ ũndũ wa arĩa kũiga Oke kũiganĩra. gũkũ aya maikaraga. Oke gũkũ aya maikaraga. Na aya mamuona. Na aya mamuona marigwo nũ. Nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩingĩra haha ũrigwo nũ. Nĩwona rĩu no mũhaka wende kũmenya nũ. Rĩu the moment kũmenya rĩ, ũrĩa aiga atĩrĩ, ora. Ora rĩ, athiĩ iga he mũndũ ũkũmũnyitĩire kahiũ, nĩkĩo ahota gwĩtha. Haya, mwena evidence atĩ ũyũ ndanyitĩte kahiũ ũyũ wanyu? Rĩu hau nĩ kwĩ, nĩ akiuga. Oh, rĩu nĩ rũgano mũraheo nĩ ũyũ rĩu Nĩ wĩ nĩ njera. ũyũ wĩ njera ũraiga. Ĩĩ. Rĩu nĩho acokire akĩnyitwo. Anyitwo rĩ, ona ũyũ nake nĩ acokire akĩnyitwo. Ũrĩkũ? Mũthigari ũyũ wokĩte gwake rĩ. Ũyũ rĩu wa njera. Wa njera rĩ, nĩ anyitirwo. Ũyũ mwanake ũyũ witũ rĩ, James Kagece rĩ, akĩohwo mwaka ũmwe na nuthu. Mũthigari ũyũ rĩ, nake akĩohwo mĩeri 6. Mũthigari ohwo nĩkĩ? Ohwo nĩ gũkorwo athire, nĩ athiĩte kwene. Atarĩ na Na rũtha. Na rũtha. Rĩu nĩwona rĩu hau, rĩu cira ũcio rĩ, already rĩ, nĩguo aratindĩkana naguo. Nĩkĩo kĩu ohirwo rĩ, already tondũ ohirwo mweri wa kĩndũ 8. Rĩu nĩwona kuma mweri wa 8 nginya thaa ici, nĩ atindĩkanĩte naguo. E njera. Tũrorete mweri wa 8, arorete mwaka. Rĩu arorete mwaka. E njera. No rĩu cira ũrĩa araiga ũmũritũhĩire rĩ, nĩ ũyũ wa ngari. Tondũ nĩ marĩkanĩire, ndarĩ, nĩ ekũrĩha, no ndarĩ arĩha. Na nĩwona e njera. Koguo ndangĩhota kũrĩha e njera. Na ngari nĩ makĩoire, ĩkĩhingĩrwo yake. Akaunti ciake ciothe cikĩhingwo. Ona angĩkorwo arĩ na mbia rĩ, kana ona akorwo rĩ kĩndũ kĩnini arĩ nakĩo rĩ, ndangĩhota gũkĩhũthĩra. Haya, nĩ aripotire ũndũ ũcio kũrĩ agent ũrĩa wamũtwarĩte? Hau nĩho tũtoĩ, tondũ ndarĩ Tondũ at least agent no ahote kũheana green light ya story ĩno. Ĩ tondũ inyuĩ mũramũkĩra story kuma kwĩ mũndũ wanyu. Tũtiũĩ kana araria ma kana maheni. Koguo no akorwo araria ma, kana no akorwo araria Araria maheni. maheni, nĩguo. No tũngĩhota atĩa kũmenya ma ya rũgano rũrũ? Nĩ mũĩ agent ũrĩa wamũtwarire? Agent hakwa niĩ ndiũĩ. Aragia na ũ? Akĩhũra thimũ? Kahinda gaka nĩ arĩtie na niĩ, no mũno mũno rĩ, mararagia na ka my sister keho karĩa kanini. Gakoragwo kũ? Gakoragwo gũkũ town. Nĩ ũrĩ namba yako? Ĩĩ. Ta mĩnjĩkĩre haha tũkahũrĩre. Zero seven zero eight. Ndikwenda ũmĩheane rĩera-inĩ. Mĩnyandĩkĩre hau. Nĩ ndekanga nyingĩ. Hi Jane. Hi. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Njĩtagwo Barũthi wa Thayũ. Twĩna mamu na your brother haha. He tũmaũndũ tũkwendaga kũmenya nĩkĩo twakũhũrĩra. Tondũ nderwo nĩ mũhotaga kwaranĩria na brother yaku ũcio wĩ njera. Yeah, nĩ twaragia nake na kana brother ũcio yakwa wĩ hau. Haya, ũcio wĩ njera, ũcio wĩ nja wa bũrũri rĩ, nĩwe ũgwethaga kana nĩwe ũmwethaga? Nĩwe ũnjethaga. Akũhũragĩra thikũ ciothe kana thikũ specific? Thikũ specific. Ndahũra, ahũraga rĩrĩ. Rĩrĩa ona airtime, no tũnine even a week. No rĩu ũngĩenda Atarĩ kũmũcaria wĩna gũkũ no ũhote kũmũnyita? Aca. O nĩ thimũ ahoyaga? Ĩĩ, ye nĩwe ũhũraga, no ithuĩ tũtingĩhota kũhũra back. Nĩkĩ? Mũtirĩ mwageria? Nĩ ndĩ ndageria, but nĩ ta citagwo nĩ landline kana nĩ ndũ ici, no mũndũ akũhũrĩire ye ndũngĩmũhũrĩra back. Ta njĩra atĩrĩrĩ, atwarirwo nĩ agent ĩrĩkũ? Hau ma niĩ ndiũĩ, no no confirm iria ahũra. Okay, tondũ no twende ũmenye details icio. Wa mbere tũmenye atwarirwo nĩ agent ĩrĩkũ. Na ningĩ nĩ tũrenda kũ confirm ndeto icio kana nĩ cia ma, tondũ no ikorwo ci cia ma na no ikorwo ci cia maheni. Tũtirenda kwamba kũ rule out until tuone mũndũ wĩ kũu, athiĩ atũ confirmĩre charge sheet ĩroiga atĩa. Na ndeto icio ingĩ cia gũkorwo atĩ nĩ ekire accident. Nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũteithĩrĩria. Atirĩ na thĩna, ndĩna kĩrĩa details cia njera ĩrĩa rĩ ĩtagwo Katif Alpha Sharia. Katil Alpha Sharia. Katif. Katif. Yeah, Alpha Sharia. Aha, Alpha Sharia. Yeah, ĩ Damam. Ĩ Damam. Yeah. Haya, thank you nĩ ũndũ wa information ĩyo. Na kũngĩkinya nĩ mũkwaranĩria nake kana no akũhũrĩre anytime, ũmwĩre akwĩre agent ĩrĩa yamũtwarire. But maybe for now no tũgerie kũũria arĩa marĩ kũrĩa Gulf kana nĩ moĩ njera ĩyo, na hihi ka he mũndũ hihi arĩa makoragwo me Kemboi no aguthũke kuo, hihi arore charge sheet tũmenye anyitirwo nĩkĩ na ũhoro wĩgiĩ ngari ĩyo, na ningĩ ona tũgĩe na link ya acio agũthire. Ah, nĩ Na of hatirĩ na course thĩna. tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ na borithi ya kũrĩa kwahũrirwo riboti ĩyo rĩ, mũndũ ũcio hihi tũrore kana no ahote gũkĩguthũka borithi nĩgetha tũmenye ũiguithanĩrio ũcio ũiguithanĩirio igoti-inĩ kana borithi kana kũ. Hatirĩ na thĩna. Na Ndĩna kĩrĩa namba yake, ID namba yake ya gũkũ, passport na ID namba bado yake ya kũu kĩrĩa Saudi, so just in case. Nĩ ũgũcinjikĩria na namba ĩno nĩgetha tũci-attach thĩinĩ wa video ĩno, nĩgetha arĩa me kũrĩa kwahota gũkorwo ena mũrata ũmwe kũu na mũrata ũngĩhota gũtũhe ona kũrĩ acio maikaraga nao, maybe gũtingĩaga mũndũ ũngĩmũnyita. Na nĩ njũĩ ona namba ya, okay, wauga namba ĩyo ndĩhota gũtũhe tondũ nĩ landline, landline tũtingĩhota kũmĩhũra, no kũngĩkinya hihi he mũndũ na nĩ wega mwaria nake rĩ, ũmũrie kana ena namba ya ũmwe wa arĩa maikaraga nao kana mũratawe tũngĩhota kũhũthĩra wĩ kũu. Okay. Ĩĩ. Ni sawa. Sawa, Nĩkũ thank make you. sure nĩ ndekate. Ah, Okay, thank you. ndũmĩra details icio WhatsApp. Okay. Asante. Good. At least with that information, ndĩreciria nĩ gũkorwo arĩ easier kũhota gũkũrana tũngĩona na nĩ wega tuge twerwo njera ĩyo ĩ Damam, ĩretwo Katif Alpha something Sharia, Katif Alpha Sharia, na ĩ Damam. Na of course nĩ njũĩ, nĩ nyonaga andũ magĩtwarĩria gũkũ magĩtwĩra me kũrĩa Damam. Please, angĩkorwo biũ nĩ ũĩ njera ĩyo, njarĩria kũhetũkĩra namba ĩno ya 0798 008 008, oni text, WhatsApp, nĩ ngũkũhũrĩra, nĩgetha tũgerie wa mbere twambe tũmenye ũhoro ũyũ kana nĩ wa ma before tũkinyĩte ha gũteithia famĩlĩ ĩno, kana kũmenya mbeca icio aretio nĩ arĩa agũthire ngari nao kana arĩa agũthire, tũtiũĩ kana nĩ wa magũthire kana nĩ kũgũthwo agũthirwo. Nĩ kũgũthwo tondũ ngari ĩgũthĩtwo thutha. Ĩgũthĩtwo thutha. Ĩĩ. Well, nĩ tũkũhota gũ capture all those details wona twagĩa na mũndũ wĩ kũrĩa Damam ũngĩhota kũhũthĩka gũtũmwo kũu atũ verify ũhoro ũyũ. Rĩu nĩgetha tũgĩũka kwaria maũndũ marĩa tũkwaria haha rĩ, kana tũkĩhoya ũteithio rĩ, tũmenye tũrahoya ũteithio kuma ngo ĩrĩkũ. At least andũ mena details metha-inĩ rĩ, nĩ ihotaga kũmenya ũrĩa na ningĩ nĩ tũkũhota kũmenya nginya agent, tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũhota kũheana rĩtwa rĩa agent ũcio na nginya o tũmabuatĩrĩre nĩgetha tũmenye rĩrĩ, kũrĩa rĩrĩ ona mbia tũna no kona ena mbia na itingĩhota ku accessika, onake agĩtũteithĩrĩrie kũhota kũmũruta kũu arĩ. Nĩguo, nĩguo. Ũguo nĩ ngũcokia ngatho ona meka ũguo, na tondũ nĩ njũĩ andũ matingĩhota kwaranĩria still na mam, mũndũ ũngĩkorwo na information yothe no anjarĩrie kana akwarĩrie. Heana namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 329 427. Okay. Na ndũkae gũtũma mbeca ciothe ũngĩtio mbeca, Aca. tondũ nũmenye tũheanĩte namba haha nĩ irakĩoywo nĩ mũndũ wothe, koguo na mĩkora no imenye nĩ mũrabatara ũteithio, ĩhũre thimũ yuge mũtũme mbeca nĩgetha arekererio. Nĩwona? Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, koguo tũgũkinya hau. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũma kũgĩe na andũ mekũhota gũtũhe information na kuma hau we can now be able to liaise na mũndũ ũrĩa tũkuona wa kũu nĩgetha ahote gũtũkinyũkithia makinya macio mangĩ. Kana ithe ti hega? Nĩguo, nĩguo, nĩ Nĩgetha thank you. tũgĩe na ũtheri, tondũ tũngĩamba tũmenye ndeto icio heanĩte nĩ ciama, na tũgĩe na mũndũ wĩ hakuhĩ na area ĩyo tũngĩhota gũtũma, ndĩreciria no ĩhũthie wĩra. Na ona nĩguo hakuhĩ nĩguo wega, tondũ ona ithuĩ no tũkorwo twĩkĩre ta rĩu ona nĩ araikarĩte wiki ng'ima atahũrĩte, na tũgakorwo twĩna kĩgiĩko tondũ ndũramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. No nona tũngĩkorwo na mũndũ atĩ e hau nĩ arakũhũrĩra kana akahũrĩra akanjĩra mũndũ eho. Kũrathiĩ ũũ no no. Sure. Ngoro citũ nĩ cigũkorwo ci ngenu. Nĩguo ta rĩu tau ũcio twahurũkirie mwĩrĩ wake rĩ, twarĩ na representative wĩ kũu ũrĩa wathiaga embassy akoya visa ageka atĩa na kũruta mũtumia ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ matũma mwĩrĩ wake, so it was easier tondũ twĩna mũndũ wĩ kũrĩa. Koguo ĩkorwo wĩ kũu Damam na no ũhote gũtũteithĩrĩria kũhota kwamba kũmenya ndeto ici kana nĩ ciama na nĩ atĩa gwathire, kindly njarĩrie kũhĩtũkĩra 0798008008 nĩgetha ũndarĩrie karũgano kau, na nĩ tũgũkũhe nginya namba cia kĩbandĩ na passport nĩgetha wathiĩ borithi nĩ gũkwarĩ easier. Na nĩ ngwenda mũirĩtu ũcio wanyu angĩhũrĩrwo, ona nĩ wega tũheo dates cia rĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩkire, nĩgetha ona ũrĩa tũgũtũma rĩ, ndegũstruggle gũthiĩ gwetha information ĩyo, egũthiĩ na exact dates, koguo rĩrĩa mũtino ũcio wekĩkire, na rĩrĩa ona anyitirwo ũyũ, nĩgetha atwarwo njera. I Tondũ think niĩ hakwa rĩ, ndihũthagĩra smart, no mũirĩtu tondũ nĩ ahũthagĩra smart rĩ, no arore date ĩrĩa aikĩirio mbica na ahote gwĩka atĩ na hĩndĩ ĩrĩa mwanake anyitirwo, nĩ ekũhota gwĩka atĩ kũhota kũmenya mũthenya ũrĩa anyitirwo na kĩ kĩ ũguo, kũringana na ona gĩbandĩ kĩu kĩa wĩra-inĩ rĩ, nĩ kĩraiga hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ atigire anyitirwo. Nona cingĩhota kũnyitwo rĩ, cimenyeke ũrĩa cingĩhoteka kũrorwo rĩ, tondũ ona iga atwĩraga cingĩikio kĩrĩa-inĩ rĩ, cingĩingĩrwo mtandao-inĩ rĩ, kũrĩa indo ciake ciothe cikĩrĩ cio ci system-inĩ, koguo na njera ĩyo no ĩmenyeke na kĩ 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 na gĩtwĩra. So na kũngĩkinya agent ũrĩa wamũtwarĩte nĩ aratwĩrorera, tondũ agent story ici ciambia kũingĩra online matirigagwo mũno no wamũtwarĩte. Kũngĩkinya he mũndũ wĩno wa nĩ agent ĩrĩkũ yamũtwarĩte kana agent ĩyo nĩ tũĩ, agent ici nyingĩ nĩ citiagaga kũhutania na Gĩkũyũ. Kũngĩkinya hena mũndũ wĩna information ĩyo kana agent ĩyo no ĩtwĩrorere na yone hihi hena case ĩyo na ndĩũĩ case ĩyo. Of course no nginya makorwo nĩ maheirwo case ĩyo, tondũ mwana twara mũndũ kũndũ, mũndũ ũcio tuĩke nĩ anyitwo, nĩ mũkoragwo na nĩ mũkinyagĩrio information ĩyo nĩ mũmwandĩki. Koguo no wega angĩkorwo mwĩ hau na information ĩyo mũkĩrĩ nayo, ndĩreciria no wega mũtũkinyĩrie kana mũtũkinyĩre kũhetũkĩra namba ĩyo ndaheana nĩgetha tũhote kũgĩa na ũtheri. Tũkũrĩkĩria hau. Thank you so much, mũroreri wa Barũthi wa Thayũ. Na ngĩrĩkĩrĩria ngũririkania kũrĩa mwena wa Malindi twĩna project ĩretwo Abishai City Gardens Malindi, ĩrĩa tũrendia in form of acres. Tũrendia ĩka 37 na rĩu tũtigĩtie ĩka 13. Koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda ĩka Malindi, we are talking of 40 minutes from Malindi CBD. Malindi town gũthiĩ hau nĩ 40 minutes. Kuma haha Sabaki ĩnyitanĩire na njĩra ya gũthiĩ Marafa, that is 30 minutes, na ningĩ kuma rami-inĩ nĩ ndagĩka 5 gũthiĩ 10, depending na speed yaku. Barabara ĩyo kuma hau rami-inĩ ĩrĩ gũthiĩ haha mũgũnda ũrĩ nĩ rami, I mean nĩ maramu na nĩ all weather roads. Ũngĩkorwo no wende ĩka haha na ĩhutĩtie barabara, ona barabara ĩyo rĩu tũrauga yumĩte rami-inĩ ĩgathiĩ ũguo, mũgũnda ũcio ũhutĩtie barabara ĩyo, tũrendia 500,000 per acre, ũrĩhe na mĩeri 3. Ĩyo nĩ cash na installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5, deposit no 150,000, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deeds. Nĩ kambuni ya Pecheta Properties Limited rungu rwa CEO Madam Phyllis. Koguo ĩkorwo wĩna kĩoneki kana nĩ wĩriragĩria kũigithia Malindi na ndwendaga kũgũra broti, wendaga kũgũra ĩka, tũrendio 500,000. Koguo ĩkorwo wĩna wendi ũcio no ũhũre namba ĩno yakwa 0798 008 008, 0798 008 008, kana ũnje ũnyandĩkĩre WhatsApp ũnjĩtie mabu na ngũikĩrie details ciothe ona nginya video na mbica nĩgetha wĩgwatĩre na ĩka yaku haha. Thank you kũrĩ arĩa magũrĩte nginya ĩka 4, we really appreciate, na arĩa magũrĩte ĩka 3 na magũrĩte ĩka 1, we really appreciate nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu na wĩheani wanyu, na tondũ nĩ project thaka ũtangĩtigithia, no nyende ũkĩarie na ithuĩ oro rĩu na nĩgetha wĩgwatĩre project handũ hau 0798 008 008, wĩgwatĩre ĩka kũrĩa mwena wa Malindi, 40 minutes from Malindi CBD. God bless you so much. Bye bye. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terazo na tiles, nĩyo Express Terazo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terazo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352. 2 kana ũtũcerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.